Vianeta, Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we, wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, tuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, tũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, na hinya na kũgocwo tene na tene. Hoyai ihoya rĩrĩ maita mũgwanja thĩiniĩ wa thĩ yothe, maita mũgwanja, maita matatũ harĩ mũthenya, na wona mwarĩkia mũgetia thakame ya gatũrũme ka Ngai toguo ũramĩona igũrũ, ũmĩtie maita mũgwanja, maita matatũ harĩ mũthenya, na wambĩrĩrie gwĩtheria nayo, kũmũhoya, kũmũhoya tu akwehererie mehia, na gwĩmiumbũra thĩiniĩ waku, gwĩtheria, gwĩtheria, gwĩtheria. Nĩ thakame tu ya gatũrũme ka Ngai ĩkweheria mehia thĩiniĩ wa thĩ yothe. Nĩ thakame kweheria mehia, nĩ thakame kweheria mehia. Cokanĩrĩrai harĩ thakame ya gatũrũme ka Ngai, na mwĩtherie nayo, na mwĩtherie nayo toguo mũramĩona igũrũ. Jemetu binikuni na mwikare mwetereire gũka gwake nĩ tondũ nĩ gũkinyu. Vianeta labi.